Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV ria kwanjitagwo muciri wa Mwangi na nie njitagwo Wanjiru wa Wainaina na tuka hau gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo na mutariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Mahoya maya magakorwo mari ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Igithiri. Kwiwe ungenda guka Theophilus Church njathaine ikiriko? Theophilus Church njathaine itura ria Ngomongo Marurui, na kuria mahoya maya magakorwo makiambiriria wega thinashara cia rucini o guthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Nie ni ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwiroreri witu. Ndukanatire. Ndugu ni makinya maya turitwaranaga nawe guka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ukuria nuthi wa na mbere, urimi ona githomo, ugima wa mwiri ona ningi mathako. Nyitanagira na ithuĩ thĩinĩ wa Murata miaraho, thĩinĩ wa Murata thaa 1 na Murata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kinyitanagire nanie Wanjiru wa Wainaina na nie muciri wa Mwangi orona nie muthuri Tigicira. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Na taito ni ciriko? Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa Murata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wegwatire taito. Thank you so much. Itoke na todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen.
ĩno nĩ ya Joel Karanja nĩwe ũyũ thengio mũno nĩ gũtwĩhokera thank you Richard nĩwe ũyũ Thank you. thengio mũno Yes. karibu Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre taito thengio mũno nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taito onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa mathini loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11 magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Samueli wa mbere 16 kamuhari ga 13. Samueli agĩkĩoya maguta ma mĩtamaiyũ agĩitĩrĩria Daudi mũtwe arĩ o hau mbere ya ariũ a nyina. Ihinda-inĩ o rĩu Daudi akĩiyũrwo nĩ roho wa Mwathani na agĩikana nake kuma mũthenya ũcio. Maguta marĩ hinya na ũhoti
wa kunanga macoki na guthukia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini nikuo tugatungana twamukire maguta matheru namo matuteithie kunanga kuharagania orodomwe na guthatia mibango ya mucukani. Uka wamukire maguta matheru namo matwaragiririe na matutongoragie maundu-ini maitu. Ni Friday ya tariki 5 September thiini wa mahoya ma o mweri iria igakorwo iri anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Nĩ ihinda rĩaku kwamũkĩra maguta moimĩte igũrũ itheru. Igũrũ rĩathane namo maguta makwarĩrĩrie. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Thaburi 5 mũraini wa 3 ikuga atiriri: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV oro hamwe na mwiroreri wa Theophilus TV. Hama ritwa nditagwo Muthoni wa Mburu, twina wa moyo wa Gicohi na twi haha gwetera mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria makahanĩka tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ, maria magakorwo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ na magatongorio nĩ our Bishop John Githiri. Ũngĩenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ, Theophilus ĩ itũra-inĩ rĩa Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass. Mũrĩ anyite ũgeni.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Bata na ĩrĩ onoguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tomenya atĩ ngoro nĩciahurũka, marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno, thũ cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa tomenya atĩ ngoro
Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega. Ũyũ nake no. Kahingũrire ko. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mathanwa ma wĩra wa Ngai witũ. Atirĩrĩri bũrũri ega. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani. Ndĩretĩkia inyuothe mwĩna thayũ na mũrĩega. Na ngetĩkia mwĩna hinya wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na mũrũĩrĩre. Na wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra, tũgĩthaitha Ngai witũ na tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai watwĩhokera mũthenya ũyũ na nĩ Ngai watũhe guo. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie njĩra-inĩ cianyu ciothe. Mwĩ karibu sana, nĩgetha tũhoe hamwe, twĩtĩkie hamwe, tũthome hamwe, twarĩrio hamwe nĩ mũgambo wa Ngai witũ. Rekei tũhoe. Nĩtũkenetio nĩ ũtugi waku Ngai, na tũgakenio nĩ tha ciaku mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩte na guoko gwaku. Ndacokia ngatho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ tu wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria njarĩrie andũ aku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya ũhete na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, nĩ tũrenda ũrutani wa Roho Mũtheru, nĩ tũrenda gũthomithio na ũteithio wa Roho Mũtheru. Thambia na ũtherie nĩgetha Roho waku Mũtheru one ha gũikara, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ũtherie kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ũndirikane tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ririkana kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia Ngai. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku ũrĩa ũrĩ naguo igũrũ ritũ. Nĩtuonete wĩhokeku waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩnyonete wĩhokeku waku Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya Ngai cia thĩ. Tũtikũhoya Ngai cia ndamathia. Tũtikũhoya Ngai cia Baali. Nĩwe tũkwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe thayũ, nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩkeno, nĩ thengio nĩ gũtũhe kũiganĩra. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ Ngai, nĩgetha ũgacĩru wonekane igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Egata
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ aroneneha mũno. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ na ndĩna gĩkeno kĩingĩ, na harĩa nyuma mahoya-inĩ ndahĩtwo nĩ gatoro hanini, na Ngai witũ nĩ Ngai. No nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũthome kiugo gĩake. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na nĩ tũraingĩrire wega thĩinĩ wa raini ya 14 na nĩ ndĩrakorire comment nyingĩ mũno cia mũndũ gwĩtwo Arioku, na ũngĩenda gũkomenti wega rĩ, ona korwo nĩ ũĩ kwĩna mũndũ wĩna roho wa Arioku rĩ, ũhetwo wĩra wa kũragana no ndaroragana rĩ, kana nĩ aroragana rĩ, tiga kũmũgweta rĩtwa, tondũ no wĩtio evidence yake. Twĩrĩtwo tũgĩe na ũgĩ ta nyamũ ya thĩ na twage ũru ta ndutura. Ndũgakorwo na ũru na mũndũ, tondũ ona gũkorwo na ũru na mũndũ ũcio nĩ ũrimũ, tondũ we ndarĩ ũndũ agwĩkĩte. Ũguo nĩ wega kũhoragĩra, we ũgathoma, ũgakira, ũkameditate, ũkameria, no tiga kũgwetera marĩtwa ma andũ. Atĩ ona ng'ania wa gwitũ rĩ nĩ Arioku. Kanitha ti wa kũhũrithania, kanitha nĩ wa gũtigithũkania, nĩ wa gũteithũrana. Kanitha nĩ wa gũteithũrana nĩgetha tũgetagwo ariũ a Ngai. O gũteithũrana tu ũkaheo taitũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo comment nĩ njega, no menya nokire na rĩngĩ wagĩona gũtinda ũkĩandĩka, na ndũkagwete mũndũ, tondũ ithuĩ nĩ kiugo kĩa Ngai tũrarutana. Na ngĩkorwo nĩ raigua ta wahutio mũno, ũgakĩgarũrĩra, tondũ tũtirahunjia mũndũ ũcio wanyu, mũndũ ũcio ũĩ, tũrahunjia ũhoro wa Arioku ũyũ wĩ thĩinĩ wa Biblia. Na tarĩu ndingĩcenjia rĩtwa njĩtwo Arioku Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrathoma ũhoro wa Arioku ũyũ. Ũguo nĩ wega Ngai atũteithie, na tũtirĩ kĩhunjio tũhunjagia kĩa ndemano. Diviners nĩo monaga magĩtemwo, arogia kĩroho nĩo monaga magĩtemwo, tondũ o nĩ moĩ maũndũ maingĩ. No ithuĩ tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na tũgathomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No ndũkaringithanie mũndũ na ũyũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha twĩrathimirwo nĩ Ithe wa muoyo. Nĩ tũrarangiria hanini ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Arioku, tondũ nĩwe warĩ mũnene wa arangĩri a mũthamaki, na nĩwe wakoreirwo nĩ Danieli ecirĩtie wega ũrĩa ekũmwĩra, na agĩkorwo nĩ ahetwo power nĩ mũthamaki nĩgetha anine andũ othe arĩa ogĩ a Babuloni. Na maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga ona Danieli marĩ hau. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nĩ ndĩrakenire mũno nĩ comment nyingĩ cia atumia acio Sifura na Pua, na ndĩrakĩona andũ nĩ tũranyitanĩire wega, na ngera Ngai nĩ thengio nĩ mũndũ wothe ũkoragwo agĩkomenti ũndũ, ngamũrũnga kana akanũnga tũkarũngana. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, tondũ nĩ ithe ndiakũrũnga. Bwana asifiwe sana.
na nere mundu umwe tu ura comment irangenia muno ati uhonokio wi moko-ini ma Arioku. Wenda kuraga Arioku urage, wenda kuhonokia uhonokie, no judgment yeho. Kayu ni Ngai, andu ni yugi na andu ni mohigiriire maundu-ini. Arajirire Arioku, uhonokanio ri wi moko-ini maku. Wenda kuraga ri uraga, wenda kuhonokia ri uhonokie. Arioku enda kuraga ri andu aria ogiri ni urage, enda kuhonokia ri ni amahonokie. Matua ni maku. Bwana asifiwe sana. Nindirakenire ni mutumia umwe urajirire we agenda gukorwo department-ini ya Sifura na Pua, tondu mwana wake ni airwo miaka mingi muno mithiru, na akimenya ni mandagitari na manasis makiia mwana wake, no akirwo ni akua. No ndiramwira ni kuri andu maturaga na kwaga gwitikia na kwaga gwitikira. Ero mwana ni akua ndegwitikia tondu we hana uguo kwaga gwitikia. Ni kuri andu metagwo kwaga gwitikia na kwaga kuiganira. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Na ajirire muthuri wake ni etikagia no we ndetikagia. Haya riu gukire na ngarari mucii, no ni mucerere gugikorwo atwikite Sifura na Pua tondu miaka yake no mithiangu. Bwana asifiwe sana. No undu ucio areririria hihi tugucucu no tuoye undu ucio tondu na iritu ake na anake ake ni makirite hau. Uhoro wa mundu uyu wetagwo Arioku ni uratonyire meciria-ini ma andu na njira njarie, na ni uratonyire ngoro-ini cia andu na njira ingi iria ni itareciragia, no ni ngenaga muno muno ona mwina point njega ona gukira iria ingirekereria ndi haha. Na tondu ni thombothire mwaturi andu magakiaria magakiria uki na makaiganira. Bwana asifiwe sana. Na ndirecirie uhoro wa mundu wa Ngai witagwo Musa. Ona keri aciaritwo hindi ya o muthamaki muragani. Ndika niramenya na ndika nirataukwo ni uhoro uyu. Ni muwi anabii a Ngai ni moragirwo ihinda ritari ikinyu mari ciana nyinyi, tondu ringi ni makuithirie mami wao na baba wao, gitigirwo matatawe na manko makimoraga, makimaherithia nginya magikua. He kamwana kamwe koragirwo gatigirwo indo nyingi muno o guku ĩrĩa ya Kiambu, na kari na miaka mingi to kari na 21 years kana hii 25. Gaciarĩtwo kari goiki na mamu wao maciarĩtwo marĩrĩ. No mamu wao agĩkĩhurũka na guka wao ni akigaite indo akoiga mugunda ni wa ng'ania wakwa, ikendekiwe ora ingikigaya mugunda ni wa Waithera wakwa, ni wa Nding'uri wakwa, na uyu naguo ni wa Muthoniwa.
Unaguo ni wa Githumba. Uguo indo ciarĩ Ngai. Na reke ngwĩre, kĩndũ gĩothe tunyanaga na thakame no gĩkarĩa rũciaro rwaku. Mwanake ũcio imire thukuru college, akorirwo akuĩrĩire hake, no eko postmortem gũgĩtuĩka nĩ poison ahetwo. Andũ na makiũragia atĩrĩrĩ, ena mũgũnda wake ĩka 5, mwanake ararĩ na wake ĩka 5. Nĩoraga mwana wa mwarĩ wa nyina mena mũtumia wake nĩ ũndũ wa indo tu. Njata ĩyo yathiĩ gũkomio tĩri-inĩ rĩrĩa ĩ ngũkũ-inĩ, rĩrĩa ĩrorete gũingĩra climax. Githĩ to taguo ũrona athamaki nĩ manehĩtĩra ciana cia tũhĩĩ. Na ũhoro ũyũ wa ũragi wa ciana nyinyi ũkoragwo arĩ matura ma mũthamaki. Tarora mũthamaki ta Herode nĩkĩoria ciana cia tũhĩĩ tondũ wa matura ma ũthamaki. Ciana icio cia tũhĩĩ cioragirwo rĩ hĩndĩ ya Herode rĩ, kũrĩ marĩ rika rĩmwe na Jesu Kristo, nĩ mangĩiguanaga ta age mate na makaruta wĩra me hamwe. Ona nyonaga to korwo nĩ kĩagĩrire athuri akũrũ rũĩ, tondũ Simon Peter rĩ marĩ akũrũ gũkĩra Jesu na kũraihu mũno. Tondũ nĩ nyonaga age yake nĩ yoragĩtwo nĩ Herode. Bwana asifiwe sana. O mũthamaki nĩ akoragwo akĩenda kũragana nĩ ũndũ wa gũkaba ũthamaki wake. Tarĩ Musa rĩ, age yake yarĩ thiru tondũ nĩ yoragĩtwo nĩ Firaũni. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tũraiguire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, na nĩ tũgũcoka na hau, atĩ Sifura na Pua rĩ nĩ matũmire rũciaro rwa Isiraeli ruongerereke. No nake Ngai agĩka nyũmba ciao maũndũ mega. Ũguo nyũmba-inĩ citũ nĩ ciagaga irathimo tondũ wa thakame ciitĩtwo nĩ aguka na cũcũ na tata na mama. Akorwo nĩ hĩndĩ tũrarĩha, tũngĩciria rĩrĩa gwakĩrĩ na mbara bũrũri-inĩ rĩ, hĩndĩ ya wĩyathi rĩ, andũ no moraganaga. Kũrĩ marĩa mwena wa mũthũngũ, kũrĩ marĩa mwena wa bũrũri. Ariũ na arĩa ithe witũ, hĩndĩ ya gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũthamaki warehire thĩna moko-inĩ ma Herode. Na andũ arĩa mathire gũkinyia ũhoro kwa Herode nĩ diviners. Ũnyite mũno hau no rũmie. Tũmetaga oge atatũ njata. No ta njĩrai atĩrĩrĩ, harĩ na connection ĩrĩkũ na gũciarwo kwa Mwathani na oge atatũ njata? Ithe andũ ati andũ arĩa mathomaga andũ moko. Ithe andũ ati scientist. Githĩ matiakĩrĩ oragani onao. Tondũ nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, Herode wa mbere nĩ arĩ mang'ũrĩ. Herode ndendaga gũkĩrwo. Ũguo diviners ici cia oge atatũ njata nĩ ciamenyaga no kũrĩtwo thakame.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nodoria ũngenagia nĩ atĩ Herode thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ etire athĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na akĩmahoya kĩrĩra kĩu. No athĩnjĩri Ngai matiathereirie mũthamaki tondũ roho ũrĩa warĩ ho nĩ wa kũũraga na warĩ moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai, na nĩ mamenyaga nĩo moka gũtunywo ũthamaki wa ũthĩnjĩri na ũrĩithi. Ũguo matiababanuĩire mũthamaki, makĩmwĩra mabuku nĩ mandĩkĩtwo kwa Ayahudi nĩ gũgaciarwo mũthamaki. Gĩkũnjo kĩa Isaia. Na nĩ tondũ wa ũragani ũrĩa warĩ moko-inĩ ma Herode, matiakĩririe hau. Agĩathana ciana ciothe cia kuma mĩaka 3 gũcoka na thĩ ciũragwo. Ciana icio cia mĩaka 3 gũcoka na thĩ, ciana icio cia tũhĩĩ, gũtiagĩte anabii a Ngai, gũtiagĩte arutani a ũhoro ũyũ mwega, gũtiagĩte pastors, ndagĩtarĩ, anene a mawatho. Na tondũ oragaga ndagatunywo thamaki-rĩ, ndatũrire thamaki-inĩ. Ihinda no rĩakinyire akĩinũkio mũciĩ, na ainũkirio nĩ kĩgunyũ. Ũguo akuire nĩ ulcers, nĩ stress, tondũ aikarĩtie wiki athitũkaga hihi akoria ndekire atĩa. Ona mũndũ amũrorete akaona mũndũ areciria ũrĩa ndaitire thakame. Rĩngĩ one street-inĩ agĩthiĩ na magũrũ akageithio, hi Mr. Herode, agathitũka. Akaririkana tokorwo ũcio wamũgeithia nĩ ithe wa kahĩĩ karĩa ka Judea ya mũhuro. Nĩ stress. Athiĩ thoko kũgũra manyeni, akageithio nĩ mũtumia. Mũthamaki anga nĩ ũkire kũgũra mboga, akona ta aranyũrũrio tondũ wa gĩko kĩrĩa ekire. Stress ikawa mingi. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũraiguire nĩguo kire mũthamaki ũtoĩ ũhoro wa Jusufu. No tũrĩo na rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa Ngai akĩhokera matukũ ma thutha nĩ gũgoka andũ matoĩ ũhoro wa gĩthire. Theophilus Church rũgano rwayo rĩ, mũndũ tũtiamũiguĩte, na ndũkanecirie nĩ ũĩkaine mũno. Haiya, ũkoraga nowe wĩũĩ. Rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩa ũgakorwo kĩndũ hatarĩ, Ngai nĩ atũteithie. Tabocoke kwanyu mũciĩ hanini, nĩ waingĩra kuo. Arĩa monire ũtheri mbere rĩ, aingĩ ao nĩ mateithirie ciana ciao, cianake na cia airĩtu, na makĩmateithia na ngoro theru na meciria matheru. No kũrĩa angĩ monire ũtheri mbere,
makiaga guteithia sisters ciao na brothers ciao nigetha matikamakire no kuri monire utheri mbere magiteithia andu no haria mateithikire ri makimia giikaro uteithio ni ukoragwo wa mithemba mingi Ngai ni atuteithie ariu na arithe witu tondu to gukorwo atiriri onawe he indo wehokeirwo ni mamu wanyu na baba wanyu eciritie wi mwega muno na wi mundu wa bata eciritie ni ukuririkana aria muciranirwo nao ugituika administrator ukiambiriria kwendia indo cia thoguo na nyukwa no ukiambiriria gutunya andu anyu indo ukiambiriria gutunya andu anyu mataito D na dimenyaga niki gitumaga athuri mwathwo ni atumia gwakinya ni uhoro wa indo na ni guko kiria gicikora ate mayo ifu darenda mugairwo mwena ucio uno ucio mayo ifu no amenya ni muhonoku na ni muhoi Ngai aroigire ati mugairwo mwena wa nakuria mahiga-ini na baba wanyu ni atigite agaya indo wega migunda yanyu yari miganie wega ukihokerwo indo cia thoguo na nyukwa na wehokerwo indo cia thoguo na nyukwa ugituika wa kugia airetu a maituguo anake anyu ukimagia nora magia na taito D citari ciaku mwena mukaguo ni mbegu murahanda mukugetha muri agima mukuenja mwiroreire nacio muratunya mugukua mumatigio hau ni ndareheirwo taito D ingi ciatwaritwo goini na uraguri-ini na uhoi wa mihianano uria wacirehire akinjira ni njui mutumia my brother ni murogi ni njui mutumia my brother ni muragani na ni njui ni arimagarite na taito D citu my brother atekumenya na ni okire na tukihoya na tugitikia Ngai na tugicitheria na thakame ya Jesu Kristo Ngai witu ni mwihokeku muno ari na arithe witu taito D ni yumite ritwa-ini ria mamu wanyu na baba wanyu likandikwo ritwa-ini ria your sister no mutumia kudarenda maneo ukarigwa renda atia ikatumia na inywe umuthi tari inywe niki kiuru na inywe nduthiukaga ekwanyu ndutigana na kwa muthuri utige kugia aria wakora ponyu we niki wokire na kio gioka kwa muthuri tigo mwire na githuri kinene na kanua no rogi no tunyani we niwe aliokuwa ihinda riri ni kuraga ororaga Ngai witu ni atuteithie ari na arithe witu tutige kunuha na tutige kuraga Ngai witu ni atuteithie athuri ingi matihotaga gutua matua mbere ya kao wero hatiririe your brother kana your sister no kumuhatiriria niguo ni maandiko tumundo ni agagitiga ithe na nyina no ti uhikie muguruki wa guka kugayania indo muguruki wa icere asa ni atuike muguteithia ti atuike muteithia wa your sister kana your brother indo cia ndwanyirekereria i na mudurumi wothi otunyaga mwari wa nyina mugunda kana taito D kana muru wa nyina ni muragani
ucio nĩ mũragani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atumia erĩ Sifura na Pua marahonokia nginya andũ matarĩ a family ciao, nginya mũthamaki akĩnotice akĩmũria nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke ũũ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke ũũ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ mũraruta? Mũciĩ ũcio wathire wĩ mũtumia, wathire wĩ mũhatanĩrĩria kana wĩ mũteithĩrĩria, ndwathire gũteithĩrĩria sister in law kana brother in law, wathire gũteithĩrĩria mũrũme guo. Ũguo andũ aya ciana ici wakora cinengere marũa macio, cinengere title deed ciao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhotani wa Ngai witũ ũroge igũrũ ritũ. We ndwathire kũhonokia, wathire kũhatĩrĩria. Nĩguo tũmawone atumia na mahika marorage indo na kwao. Niĩ ndanona ũguo, indo ikarorio na gũkũ, ikarorio na gũkũ, ũgakĩra nginya cũcũ wanyu ũkamwĩkĩra nyũmba kapeti. Cũcũ wakwa mũtumia, no cũcũ wanyu araikara nyũmba ya ithanjĩ. Ngai nĩatũteithie. Ũkahugio ta mũbira ũrĩa wĩtagwo gatenethi. Na nĩkĩo ũngĩkaigua mũtungatĩri ũrahoya ihoya, Ngai twakũhoya twehererie arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio ambĩrĩirie kwao kana gwake. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ti ũru gũteithia mũndũ wanyu, tondũ maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, nĩ metĩkĩrĩtie, no ti ũhatĩrĩria arĩa mwakora. Nĩ kũrĩ angĩ matigĩirwo mbeca nĩ aciari ao, mathomithio. We wĩ brother yao kana wĩ sister yao, kĩrĩa mbeca icio ũkĩaga kũmateithia na gĩthomo, ũkĩũraga kĩoneki kĩao, ũkĩmanina hinya wao, nĩ ũkorio nĩ Ngai. Nĩ ũkorio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ njũĩ mũhunjia wĩkaga wa Ngore, atigĩirwo indo nĩ sister yake, nginya ploti kũndũ very prime, na gĩtigĩrwo twana twĩrĩ twa kahĩĩ na twa kairĩtu, agarũrire ciothe. Ciana icio igakoraga gũtirĩ kĩndũ, ndũrĩ ũtiganu na mũragani. We wĩna mũnyaka wĩ muoyo, arabu we ũratunyana, ũrona ta ũtagakua, ũgakua rũciũ, rũciũ rwaku nĩ rũrakĩa. Honokia kĩrĩa ũkũhota kũhonokia, gitĩra kĩrĩa ũkũhota kũgitĩra. Tũkona ploti ũikarĩire ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ ũramenya wega ngoro-inĩ ĩno yarĩ ya my sister, ngĩtunya ciana ici ciake tondũ itiũĩ, ĩno yarĩ ya my brother, ngĩtunya mũtumia wake tondũ ndoĩ, my brother akua. Nĩ ũĩ. Na ciana icio nĩguo ikũheaga gĩtĩo, igwĩtaga Uncle John Gĩthirĩ, how are you? Uncle John. Magwĩtaga Auntie Sarah Mũchai, Auntie Lucy Njoroge. No tigĩirwo indo ciao wananga, woraga kĩoneki kĩao. Arioku akĩmenya ndikũraga kĩoneki kĩa Danieli, ndikũraga kĩoneki kĩa anake aya, ndikũmathũkĩria destiny yao, tondũ nĩ arĩ na hinya. Na thiĩ kwĩ mũthamaki oige tiga ũguo, ũyũ Danieli ũrona, ũyũ nĩ mũndũ mũũru mũno, ũyũ na nĩwe ngwenda ambĩrĩre kũũragwo. No nake Danieli nĩ eharĩirie ũrĩa kũmwĩra, na ndathi kũmwĩra na guoya, tondũ ti kawaida mũndũ gũthiĩ kũhoya ona mũthamaki
no kore PA wa muthamaki umwire ndoka kwira muthamaki maundu maria na mone mambukirira atuti kwenda mbugi ona kenda retigira. Bwana asifiwe sana. Niki muthamaki agite na maundu mambukirira o ti kwenda uri muithwi turi andu ari oge. Bwana asifiwe sana. No agithikiriria Danieli akihonokia iroto na cioneki, na iroto na cioneki ikihonokia bururi wa Babuloni. Nake Ngai uria twendete agithikiriria na akiarahuka na akiririkana kigongona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni andu igana umuthi uyu matigeirwo indo cia mũrũ wa ithe magacinyita na makarega nacio. Ni andu igana me macira-inĩ na me magoti-inĩ ni tondu wa your step sister na your step brother kwenda gugutunya mugunda na indo igatuika ni cia mutumia uria munyinyi ciothe na kioria mukuru akarega. Hakoimira ungi wa gatagati-ini akoigwa na niĩ nĩ ndahingithirie mahiga matatu. Nyũngũ ĩno ndĩngĩaheire cira ũkambĩrĩria atumia atatu. Rĩu kũrigaga nũ gũsapoti ũrĩa ũngĩ, cira ũgakĩraiha mũkahũthĩra indo na macira. Tondu kuri mundu urenda kuraga destiny ya uria ungi, ni kuri mundu watuitwo ihonokero ni muciari no ndahonokirie. Ni kuri mundu wathuritwo akorwo ari muramati wa indo cia nyumba ya thoguo no ndamuiguĩrĩire tha na ndamuhonokirie ona ndetie ciothe. Andio muthiaga cira mukaria ki mukagaya ki na macira macio niguo mariaga mbeca nyingĩ na time. Handu kuhiga maikare thi maranĩrie muthia wasifu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na niĩ ndĩrona kĩndũ gwati ta cira wa mũgũnda. Na cira wa gũtunyana indo cia mũndũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. No ũtuĩke arioku mwega wa nyũmba ya thoguo ũgathikĩrĩria. No ũtige gũtuĩka mũtunyani wa indo cia nyũmba ya thoguo kana indo cia bũrũri. Ona tiga kũũria ũguo no ũhote kwaga gũtunyana. Kana ũroiga ũtangĩiya ndingĩtonga. Nita ũtangĩiya rĩ ndũngĩtonga. Ũtonga wa kũiya nĩ wake. Hallelujah. No ũtuĩke mũrori wa nyũmba ya Ngai ũtegũthinĩkania iheo cia Ngai. No utige gutua niwe ui muno na niwe wendetwo muno ni muthamaki ukaga kumutara uria kwagiriire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hakohe mũndũ wĩ haha ũtunyanĩte indo kũrĩ step brother sister, kũrĩ your sister, kũrĩ your brother, cokia tondũ nĩ waigua. Tondũ nĩ waigua rĩrĩa ũtaroĩ ndũroragio. No rĩu tondũ nĩ ũiguĩte na nĩ ũmenyete nĩ gwathwo ũrathwo. Nĩ gwathwo ũrathwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ.
Ngai nĩ atũririkane. Ngai nĩ atũhotanĩre. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ta ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake. Ndona hakiugo gĩkĩ, nona ũguo Biblia ĩyo ĩhana ĩhumbũrĩtio. Rũciũ nĩtũkamĩthima ĩna biti cigana. Ngai witũ ndakĩrĩte haha, tondũ Ngai wa nja ya kiugo gĩkĩ ti Ngai. Niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. No ũyũ wĩ haha nja ya karamu, Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, kiugo gĩkĩ kĩnene na kĩarie ta Ngai witũ, nĩkĩo njĩtĩkĩtie. No tuoima nja yakĩo, ndirĩ hau na tũtingĩnyitanĩra nawe. Bwana asifiwe sana. Huyo Ngai ona kwa microphone nĩ kũraihu. Niĩ ndĩrenda ũyũ wa haha ũguo. Haleluya. Ũyũ nĩwe ndĩrenda Ngai. Ndiũ ũyũ ũrenda Ngai waha. Enda Ngai wa kĩrĩkanĩro kĩu gĩaku. Hau waguria hau gĩkinyĩte. Kinyia ũhoro hau. Wathoma akinyia ũhoro hau. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ aromuonekanĩra. Nĩwe ũmenye Ngai waku harĩa akinyĩte. Niĩ wakwa haha kiugo-inĩ gĩkĩ. Gĩkĩ ndathoma kĩaingĩra meciria-inĩ, haiya ũhoro ũkagĩra. Laini ya 14 ĩrĩa tũrathomire ira nĩ iratũcokirie maandĩko-inĩ matheru ma Ngai witũ. Tũrathomire ibuku rĩrĩkũ na rĩrĩkũ ira? Ta ndirikaniai. Na laini ya 14 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Danieli agĩcokia ũhoro kwĩ Arioku, ũrĩa warĩ mũnene wa arangĩri a mũthamaki, ecirĩtie wega ũrĩa ekũmwĩra. Ũguo nĩ mbara harĩrĩrie, amu nĩwe wathiaga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni. Maandĩko ma Ngai witũ makoiga Daniel thĩinĩ wa laini ya 15, Danieli 2:15, Danieli agĩkĩarĩria Arioku ũcio mũnene wa arangĩri a mũthamaki akĩmũria ũũ atĩrĩrĩ, kaĩ mũthamaki atuĩte ituĩro rĩa mbũkĩrĩra ũũ nĩ ũndũ? Nake Arioku agĩcoka akĩmenyithia Danieli ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũhana. Makĩaranĩria. Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩtonya harĩ mũthamaki, akĩmũthaitha amũhe ihinda nĩgetha akahota gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Kĩroto gĩtitaũragwo na mũthenya ũmwe, na kĩroto kĩna Ngai nĩ kĩambaga kũhoerwo. Haleluya. Laini ya 17 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, o acio marĩ a thiritũ yake. Nĩ ũrabatara gwetha mũndũ wa thiritũ yaku, mũndũ mũngĩhoya nake. Atĩ Danieli akĩinũka gwake mũciĩ, akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, o acio marĩ a thiritũ yake.
niguo marĩ athirito yake tondu mahoithanagia hamwe thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ ũkwendwo ũgakorwo na Hanania waku, Mishaeli waku na Azaria waku, ũrĩa ũngĩta hĩndĩ ya thĩna, ũrĩa mũhoithanagia hamwe. Na tondũ rũgendo rwa matu-inĩ no rũritũ, no rũkwenda wethe Judasi waku wa gũgũkunyanagĩra aikare hau. Na tondũ rũgendo rwa matu-inĩ no rũritũ, nĩ ũkwenda wethe Penina waku wa gũkũiguagĩra ũiru aikare hau, nĩgetha agagũtindĩka mahoya-inĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ ũrĩa akũiguĩrĩire ũiru. Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na Penina athiĩ thĩ, kana kwĩrehe merehage. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na Judasi anga tũtigũcaria Judasi. Haleluya. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ Danieli nĩ ainũka gwake mũciĩ na nĩ amenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, tondũ marĩ athirito yake. Kaje tũingĩre raini ya 18 ũigue. Akimera mathaithe Ngai wa igũrũ. Haleluya. Ama directly ũrĩa megwĩka na akimera Ngai ũrĩa megũthaitha nĩ ũrĩkũ. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega, tũrarĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Benedict nĩ wacokia, Waithĩra na Monica Muthoni wa 15. Ngai amũrathime. Nĩ tũgũcoka na hau thutha hanini twakinya raini ya 19. Akimera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo ũthikĩrĩrie haha. Bwana asifiwe sana. Ngwĩraga kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe, na kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Akimera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Haleluya. Danieli akimera mathaithe Ngai wa igũrũ, nĩgetha Ngai wa igũrũ eke atĩa? Amaiguĩrĩre tha. Kũrĩa guothe Jesu aringaga ciama nĩ tha aiguanagĩra. Aterora mũtumia ũcio wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 na mwarĩ wa Ibrahimu akĩmũiguĩra tha. Arora Batimaya acio ũguo akĩmũiguĩra tha. Arora mũndũ ũrĩa wagorogoyaga akĩmũikia ciara matu akĩmwĩra Father hingũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Jesũ agĩthiĩ handũ hana, mũndũ arĩ na mago akĩmũria mũrutani, Mwathani, ũngĩenda rĩ wahota kũhonia there? Akĩringwo nĩ tha, akĩmwĩra honio ũthere. Ũguo tha cia Ngai, kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ihithũragia maũndũ marĩa mahithe. Ũngĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ akũhithũragĩria maũndũ marĩa mahithe. Ngai njiguĩrĩra tha. Ũhithũrĩrie maũndũ marĩa mahithe. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, angĩkũiguĩrĩra tha no nginya akũhithũrĩrie maũndũ marĩa mahithe. No nginya akũhe thiri cia ũthamaki wa igũrũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. No nawe nĩ ũrabatara kũruta wĩra
wa guthaitha Ngai akimera mathaithe Ngai wa iguru na matigathaithe Ngai ungi niguo amaiguire tha tondu ni tha cia Ngai ciakinyireire mundu ugwitwo Danieli na Hanania na Mizaeli na Azaria. Tha cia Ngai ikimakinyirira na ndaregutharithuria roiga Ngai amaiguire tha amaguuririe horo ucio muhithe tondu kwina horo muhithe na magithaitha Ngai makimwira ithi mwathani ihinda ritu ria kura ritikinyite ati nigetha Danieli matikore na matigaikio gikabu-ini kiago na araguri. Ngai ndeithio nani na uguuririe maundu maria mahithe utungata-ini uyu ndigataranirio nago na araguri, ndigataranirio na aria mahoyaga mihianano nie na ndigataranirio na diviners makirega thuru ihoya. Bwana asifiwe sana. Ndigataranirio na arogia kiroho ona makora maria nyumba yakwa kiumbe ndigataranirio nao, ona makora maria twathomaga nao ndigataranirio nao. Ati nigetha tutikore, nigetha andu aya matikore, ariu na ari ithe witu, ucio ni mugambo wa Ngai witu. Giki ni kiugo kia Ngai wa iguru. Riri ni ihoya riahoirwo ni mundu uyu wa Ngai, na maya ni mathaithana maruo. Akimera mathaithe Ngai wa iguru niguo amaiguire tha. Ni tha tu marabatara, ni tha Ngai uratuiguirira tha, tuiguirire tha, njiguirira tha Ngai. Bara iria ciothe ithugundeirwo thiri-ini Ngai ugaciguria. Nyini njui Ngai ni anjiguagira tha, ona ingitua kuruta uira wa Ngai uria njitikitie ni njiguaga kieha. Na ndugathake na mundu uragutumanira kanitha uragirwo kuo. Ngai agakuiguirira tha, no kahura thimu iciritie ni murata urahurira ehe kuhana atia utiri na uru ndakorwo ni andu haha aigwo kiario kamaka mekwihoithagia itanda cia kanitha na matiresi thimu ikarengo tondu uguo tiguo egwetagirira thimu ya kwirwo muthuri ni oragirwo, mutumia ni oragirwo. Ngai agakuiguirira tha, agakuhithuriria maundu maria mahithe. Uyu niwe Ngai uria ndungataga, na niwe Ngai uria njitikagia nie, na ndingitikia Ngai ungi ona ungitinda hau. Na kio ndakwira Ngai wakwa ni munene, no ndakirite haha ibuku-ini riri. Ngai ndakirite haha ekiugo-ini giki giake. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha, ati amaguuririe uhoro ucio muhithe nigetha a Danieli matikore me hamwe na andu aria angi othe ogi a Babuloni matina tiga diviners na thutha. Muiga gutiri mundu ubatie gukua na gutiri mundu ubatie guthira atahonokete na koimbura na kuiga Jesu ni mwathani. Danieli agakwenda ihoya riake rikiiguo. Mahoya maitu na mahoya manyu ni mariguagwo ni Ngai, toti mahoya mohinga. Ona thĩ yaku ngwĩraga ndũkanamĩhoere ũru na ndanagũkania. Mũhoyagĩre wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arokũiguĩrĩra tha.
akuguririe maundu maria ohithiirwo ni thu Ngai urojiguirira tha na gwirire kigongona gikitha utuguririe maundu maria tuhithiirwo ni thu na watu igwirira tha andu aciaganu no mekumbura na moige Jesu ni mwathani andu aciaganu no mekumbura na moige Jesu ni muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai atuguragĩria maũndũ maingĩ mũno ariũ na ithe witũ. Tarĩ kwĩ hĩndĩ fikifiki ya iro ya my son na ya iro akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ kĩmwĩra nĩyoneka handũ hana kĩrigiti ngĩmwĩra ndũkamĩgĩre na wambe weterere. Mĩcoro ĩkoragwo ĩcoretwo mũno. Ngai nĩaguragia maũndũ marĩa mahithe. Thutha wa thikũ 4 tone akĩhũrĩtwo mbica na ĩgaikio. Ngai arũaga mbara nditũ mũno ariũ na ithe witũ nĩ mũtoĩ. Nakĩo ngwĩraga mũikari mũtũgĩti na nĩyo menyaga thambo kĩrĩa rĩega. Inyuĩ mũtiũĩ, inyuĩ muonaga andũ ega maraina marahoya makĩrĩraga gĩthiri ũrahunjia ikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ndũgathiĩ. Thutha wa thikũ cigana ũna ũrakora ngari ĩrũgamĩtio hau na mĩkora ĩrĩa ĩna bikibiki. Ngai akareka ũgerere ho ũkona ĩrĩa na ithe tiyo bikibiki ya mwana wakwa arĩa mamĩtunyanire githĩ ti waya githĩ ndiatunyanirwo moko-inĩ moyo naya nĩ oragani ng'ania wĩkũ ndĩkĩrigiti nĩ ndakuona no ngwenda kũũria atĩrĩrĩ andũ acio mwĩnao na nĩguo marĩ aganu rĩ na nĩo mena bikibiki rĩ kawe na mũbango ũrĩkũ? Ngai aguũririe ariũ na ithe witũ mũtiĩtĩkie Ngai tondũ arĩ kũguũragĩria maũndũ marĩa mahithe. Tiga ũhoro ũcio tigana naguo. Na hĩndĩ ĩyo nding'ũri wakwa ageretie gwĩtwo ũkogĩre hana ngĩmwĩra usijaribu. Nĩ wega kũmenyaga mĩtego yothe ya Saitani. Mwana ndangiuma bikibiki ya 200,000. Bwana asifiwe sana. No ũkĩheo rũgano ũraheo rũgano nginya ũkaigua ta ũngĩgũrĩra mwana ũcio bikibiki. No nĩ mĩcoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũteithie. Ngai nĩatũteithie. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha. Amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mbara iria tũrũaga nĩ mbara tũhotanĩirwo nĩ Mwathani. Kĩrĩa tũraga nĩ wĩtĩkio. Kĩrĩa tũraga nĩ wĩtĩkio. No ũkĩheo ũhoro wa bikibiki boda boda. Haleluya. Ũgarũrĩtwo hoya ũhoro ngũhe. Haya. Ũkaringwo nĩ thai nĩ haku heo roho wa gũkũrana. Ũkũrane Hanania waku, ũkũrane Azaria waku na Mishaeli waku. Na mũkĩhoithania mwĩrane tũrahoya Ngai wa igũrũ aguũrie maũndũ marĩa atũiguĩre tha, aguũrie maũndũ marĩa me hitho-inĩ.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tiga Isaka ehereirio Ishumaeli nĩ nyina, no mangĩoraganire, makĩeheranĩrio matoĩ kũragana nĩkĩ. Nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. Hagari arĩ o mũtumia tarĩ angĩ, na arĩ na raiti ya kũgaya kwa Iburahĩmu tondũ nĩ aciarĩire kuo, na mũtumia nagĩciarĩra kũndũ rĩ, ekinyagĩra ta marĩ ũturi mokĩte. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ wĩ gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa ageri ngero na atĩ nĩ kũhĩtũka ũkũhĩtũkaga. Ndũngĩnjiguithia. Maũndũ make andũ nĩ gũkira makiraga, nĩ tondũ Ngai nĩ aguũria na nĩ onekana rĩ, ũrenda atĩ ũngĩgĩthire. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai arokũiguĩrĩra tha, akũguũrĩrie maũndũ marĩa mothe mahithe, na Ngai aiguĩrĩre athuri tha, maguũrĩrie maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ akao, ona marĩa honoku, ona marĩa hunjia. Ngai aiguĩrĩre ona tungatĩri tha. Nĩ ndoiga mũiguĩrĩrwo tha, mũguũrĩrio maũndũ marĩa mahithe nyũmba-inĩ cianyu, na hau ndingĩehera. Bwana asifiwe sana. Mũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai ũyũ waiguĩrĩire Danieli tha, ũyũ Danieli atarĩirie ũhoro wake nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ũkĩhoya hoyaga ũũ, Ngai njiguĩrĩra tha, tondũ tha cia Ngai igũtũma maũndũ manene mũno mekĩke. Na nĩguo hoyaga Ngai, Ngai njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ. Korwo ti tha cia Ngai ingĩana ninwo nginya nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe. Korwo ti tha cia Ngai, na nĩ mũĩ ũguo na mũrĩ aira. Korwo ti tha cia Ngai, wĩra ũyũ ũngĩanathinĩkanio ũharagane. Korwo ti tha cia Ngai, na Ngai aroagĩrĩra andũ ake, rekei ndĩmwĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha nyingĩ, na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra, wega no ũtugi wa Ngai ũromũkinyĩrĩra. Ona twaga gũcokana harĩ ibuku-inĩ rĩa Thama, nĩ tũkũingĩra ibuku-inĩ rĩngĩ o gĩkũnjo kĩa Mwathani. Tondũ rĩu nĩ ũgĩte na ũgĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ tha cia Ngai, nĩ hinya wa Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe ndĩrutĩte off late, tondũ nĩ makĩtio nĩ andũ mũno, ndirĩ mũndũ ingĩ trust tiga Ngai wiki. Tiga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ingĩhoka. Aciake ona mũngĩhoya mũnyitanĩte wa tata wa Siriri, na wĩ mũndũ
tũrĩkie kwĩhoka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai aromũririkana. Ketũkinyia thĩinĩ wa raini ya 18 akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha, amaguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha Danieli matikore, haleluya, me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Haha Danieli akĩrĩra mũno, magĩthaitha Ngai wa igũrũ mũno, na ihoya rĩu rĩahonokirie nginya agwa arĩa meringagĩra mũthamaki gĩthũri, makamwĩra mũthamaki witũ gũtirĩ kwaiguĩka ũndũ ta ũcio. Na haha nĩho marutĩire Ngai wa Danieli ũira, makiuga na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya maũndũ ta macio tiga Ngai ciki. Ithu tithomete nawe, tiga Ngai ciki ingĩhota. Nacio Ngai ici rĩ itigĩtũranagia na ithuĩ, citũraga kũrĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo no moĩ kwĩ Ngai matu-inĩ, no moĩ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Haleluya. Kei tũhoe. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtikae kũũraga, tũtikae kũnina, na tũtikae kũũragwo, na tũtikae kũninwo. Arioku nĩ athikĩrĩirie Danieli, Sifuna na Pua mathikĩrĩirie na magĩathĩkĩra Roho waku Mũtheru. Nĩ thengio Ngai. Tũteithie Mwathani kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku, njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ waku, njiguĩrĩra tha Ngai, ũguũragie maũndũ marĩa mahithe nĩ thũ, na nĩ nyonete ũgĩka ũguo. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ nyonete nani ũkĩnjiguĩrĩra tha, nĩ nyonete ũkĩiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, nĩ nyonete ũkĩiguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ nyonete ũgĩtũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Nĩ nyonete ũgĩtũtigithũkania na ũragani, ona matũkorete mawabici-inĩ na makanitha-inĩ kũrĩa tũkoragwo. Nĩ nyonete Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ tha ciaku. Tũkũhoya Ngai ũyũ wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai nĩ Ngai. Nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na maroho ma diviners, nĩ nyonete ũkĩndigithũkania na ageri ngero. Ũguo wĩ Ngai wa tha, wĩ Ngai ũrĩ hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Waguũrĩirie Danieli kĩroto kĩarotetwo, no kĩmahe ũtaũri wakĩo. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ ũtangĩguũrĩrio mũndũ ũtathaithĩte Ngai na ũtetĩkĩtie Ngai wa igũrũ. We ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo, we ũheanaga hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. We Ngai ũgitagĩra nĩ tha ciaku wanangitĩra nacio. Nĩ kũnjiguĩrĩra tha ũkangitĩra, ona no tha ciaku ũkagitĩra rũciaro rwakwa, ona rũbangĩirwo njama ya kũninwo ũkarũhonokia tu. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tha ciaku nĩkĩo waiguĩrĩire kĩgongona gĩkĩ tha. Nĩ tha ciaku, ti hinya wakwa, nĩ tha ciaku Ngai wa igũrũ, tondũ ũguo tiguo kwabangĩtwo.
we wi Ngai uiguagira andu tha ni no ndute uira wa tha ciaku tondu ni unjiguĩrĩire tha kigongona giki no kirute uira wa tha ciaku tondu ni utuiguĩrĩire tha ni thengio we uiguanagira tha ukahonania no kahonokia ritwa riaku rirotũgĩra ni thengio mũrĩithi ũrĩ tha wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ tweiga moko-inĩ maku ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga indo ciao nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩra waku marathime o kũrĩa mũndũ arĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega tuonane hwaĩ-inĩ na oho tũkĩririkane mahoya maitũ ma mweri nĩtũgakorwo na anointing service kũrĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ na nĩtũgũkorwo tũkĩrora anointing nĩ kĩ thikũ iria Ngai egũtwĩtĩkĩria na anointing ĩrekagĩrĩrio mũthuri kana mũtumia anointing ĩrekagĩrĩrio mwanake kana mũirĩtu anointing ĩrekagĩrĩrio mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ ya kũgayĩrwo rĩ ĩrekagĩrĩrio mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ to kwĩna thĩnjĩri Ngai aingĩ ihinda rĩrĩ rĩu nĩ ihinda rĩaku ũmenye kana nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtumia kana mũthĩnjĩri Ngai mũndũrũme kei twarie ũhoro ũrĩa wĩ wa ma tũtungate Ngai. Bye bye, God bless you.